nitabarira yake muri rucini rwa umuthi na nituramucokeria ngatho muno ni undu uria mukoretwo mwe hamwe na ithuĩ na uria muratwariria njira-inĩ ya SMS, njira-inĩ ya Twitter, Facebook ati tabarira ino murauga umuthi kimurikite haria thina wagirwo no gukorwo ukiario, especially kundu gugwitwo thiini wa ithuĩ Agikuyu ati nitwateire mwana wa kahii na nikio umuthi turaririria atiriri muiritu ri ni muthaitire gukira mwanake. Tukoria atiriri muiritu ri ni atuikite wa guthaitirwo muno makiria gukira mwanake nginya tugakinya handu tukariganirwo ni mwana wa kahii. Mundu witwo Nderitu njamba ya wira ri ndakena muno ati Archbishop Oiga Philomena tungigacemania nawe uhana uguo ngakuria ni ureka uria Bishop Oigire ati onga ugutukia Ngai ona merago tukia ndukwa no tukie thogu kana gaci andu mugetagwo niguo ngagirwo ritwa riakwa ri nikeragwo uri ni ngoretwo ho gakiro we tukia nyukwa ndurona ndugu no guo ciekaga na nature Michael twena tweet na tukenaga muno ndu andu aria tugaga kimuri ithu turi haha tu o ta atabania nima kimuri nekia ithuothe hari andu aria maragia na maigua Agikuyu muthenya umuthi Jane aroiga Jane murakaru rucini rwa umuthi ni arakaritie muno na akawate ona inyu murameta ihii simutafute ritwa ringi akawate na chukia hiyo jina ya gucokerio na Jane uri wa miaka igana no tugucokerio ni muthuriti Robert Jojo kana heritwa ringi Maciwa Labani akoiga atia Saul Labani akauga ati ekratina na akauga ni uhoro mwega muno mwana wa kahii ndari handu kwanja muhurire uria ahuragwo akauga tigatu ati ni kwanuru ati tawaga idari alita maguta ni waga idari ni ngui mathate alita mathate Marcel Mwangi akauga atia mwana wa kahii ni atiganiirio muno gutire mundu urumbuanagia na mwana wa kahii The Economists akauga ati the issue is lack of mentors ati the boy child lack a good character to guide him ndari na andu mamurigiceirie maramutwara ikionereria kiega kiramutwara kuria kwagireire Kamara Ndava ati jengano ihura mukirai goga yake muri ni mwana wa kahii ni ambiriirie maundu tucokeria ngatho tondu wa irebeta ria kahii karia kambiriirie na kauga irebeta riu ricokerwo ona ndakorwo ndaria na muthuruti macaria matwethere ningi hena ihingi cietagwo cia watuka na inegenaga muno ikauga ati ona ciahota kigeranio ciauma na igamba na jingiri mwalimu akoima akauga iheji nikiireka aciona ikungwa irakungwira Mary Njoki akoiga Mary Njoki akauga Mike and Nderitu I feel proud to be a mother of my son and I will take care of him to be a better man someday. Kimuri akondani sana. Congratulations Mary Njoki. Steven Murege akauga majority of MPs in parliament are men but they can't address issues concerning men's rights. Why? Onoria turonira njira maendeleo ya wanaume no turonie nake ni ahurirwo bara itahana bara mundu gwitwo Njoka Jeru Jacob akawa good morning my contribution from background of Christianity there is no equal right in Christian marriage than the man is the head akauga ati mudurume noe mutwe oria twerirwo na atiri udu ati noe kiogo na hatire udu ugitukwaririria umunene kana munyinyi gukira oguo Beatrice Waro yarauga atia so ni kabisa johieni no fiu todo hau neho mwana wa kahii oreire fiu na niwe hano tururio no horo igie johi thini Star Martin akauga atia Star Martin akauga atia let us join hands to save the boy child before the dark covers our future soldiers a symbol of generational continuity atirekei tunyitane moko tuthaitire mwana wa kahii ati niguo tondu aya nio aruia bara nio marirwaga bara situ ati giki nikio nio symbol ya continuity ya generation otoria mundu gwitwo Reverend Kibarabara ugire siro wa mam I support that lead nevera di horo waku being a grown up does not mean you've matured let's nurture manly traits in our boys ate mudromeo yore nemetugo na riu ri Michael
ni ndakira bũrũri horo tondũ ndĩrayũria atĩrĩrĩ rĩu Philomena ena mũndũ onatwandĩkĩra na njĩra ĩngĩ atĩ mũndũrũme nake ũteaga mwana wa kahĩĩ kana mwanarĩ nake ekũigwa tondũ kũratuĩka atĩ ona harĩ mũthingi wa ũkristiano atĩ mwene mũciĩ nĩ mũthuri rĩrĩa wa mũmbi athiĩ na hau atiga wĩra aruta na ndarĩ na ũhoro naguo kana mũthuri ti George ndio kama maũndũ macio mũraria thĩinĩ wa Ũgĩkũyũ kana mũthuri Michael Mũgĩkũyũ nĩ ateaga mwanarĩ hihi macio nĩ maũndũ tũkuga atĩ harĩa tũrĩ nĩ wĩra mũru ũrutĩkĩte mahinda ma wa mũmbi na hiyo na ukirora hindi ĩrĩa ũrarutana rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ũhoraga kwa itemize ukona thina wa rũrĩrĩ rĩ thina wa ihĩrĩ ũroima haha na haha harĩ ihĩ iria ũthomithagia Nairobi nĩ wega twĩre Jane tũraciĩta ihĩ cia Nairobi ona kana cia kũrĩa matũũra-inĩ rĩ nĩ maũndũ marĩkũ ikoragwo ikĩgerera na nĩkĩ gĩtũmĩte ikorwo itarĩ na mentor nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa rũrĩrĩ wa Mũgĩkũyũ ngwĩci o ta ũrĩa twandĩkĩrwo nĩ mwĩroreri ũmwe ari ũhoro wa lack of role model na nginya Bishop nĩ akugĩte ũguo thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo nĩ niĩ ngakorwo nĩ ndakinyirie mĩaka ya gwĩtwo ithe wa ciana na ngĩgĩa ciana no ndirĩ na ũmenyo wa kũrera ciana icio ta mũthuri koguo ndirĩ mũrute ũrĩa ngarara ciana ndĩna kĩndũ gĩtagwo ignorance ndirĩ mũrute kana ngeciria na njĩra ciakwa ũũ nĩguo kwagĩrĩire tondũ ndĩna degree tondũ ndĩ professor tondũ ndĩ bishop tondũ ndĩ pastor na ndĩna mbia no nĩ harĩ ũtiganu wa ũndini na wa Ũgĩkũyũ kana wa kũrera ĩyo nĩ challenge ĩmwe nene mũno number 2 ũndũ ũrĩa ũngĩ tuonete nĩ atĩ nĩ hakoretwo mũthuri ndarĩ ho hakagĩa na ithenya inene rĩa ũtongoria thĩinĩ wa mĩciĩ na mũno makĩria ũtongoria wĩgiĩ mwana wa kahĩĩ ndarĩ ho na imĩtwo mweke na rĩ harĩ hekwaga kwa mĩthemba ĩrĩ hekwaga kwa mĩthemba ĩrĩ wa mbere nĩ gũkorwo mbũguo wa mũmbi ta mũthuri wa mũciĩ na ithe wa ciana rĩ arutaga wĩra Afghanistan Afghanistan akĩrũa na ISIS tondũ nĩkuo tũmirwo na ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ kana ĩtatũ na nĩ tũthomithagia rĩrĩa tũgũthomithio ũtongoria tũkauga atĩrĩrĩ leadership is visibility nĩ kuoneka na gũkorwo ho nĩ ũkũregana naguo ũcio nĩ wa mbere believe you me ũma nĩ atĩrĩrĩ andũ matireragwo kũringana na ũrĩa marerwo onawe ndũgatuĩka ndĩritũ kũringana ciugo iria wĩragwo nĩ mbica ĩrĩa ũrona waga mbica ya mũthuri agakuonia mĩtugo agakwĩraga kahĩĩ ũrĩa kaigire gũikara nĩ wora absence yake wario ũhoro wa functional wario ũhoro wa mũciĩ function ũrĩa ũtarĩ functional naguo absence nĩgũka hau absence yake rĩ nĩ mũthuri ta mbũguo wa mũmbi ekuo no ndarĩ ũndũ ongagĩrĩra kana anyitagĩrĩra ekuona ta citarĩ kuo wĩkaga ndonekaga nĩ njagatha ndarĩ kiuga ugaga ndarĩ mataro aheanaga and even worse still Mr. Jenga wĩkuo nowe mĩtugo yaku ndĩringaine koguo we niwe mũragani wa mbere niwe ũroraga ciana ciaku cia number 1 na nĩnjĩtĩkĩtie nĩ tũkũbatara gũcoka na nyone atĩrĩrĩ na ndĩraria niĩ ndĩna ihĩ igĩrĩ I have 2 boys ndĩna ihĩ igĩrĩ ndiakiuga iria ndĩnacio Philomena nĩ tũgũteithania ona mũthikabu Mr. Jenga na ndĩna matũrĩ aciari no nginya menye niĩ ta mbũguo wa mũmbi niĩ nĩ niĩ kĩongo mũciĩ ũcio number 2 rũciũ rwa ihĩ ciakwa rũkũringana na niĩ personally ti kanitha ti bishofu ti gĩthomo niĩ na menye atĩ ngũkũ ĩrekagia matumbĩ ikamaikarĩra ikeima kũrĩa ikeima kũnyua gũkomera thengio igakomera ikeima kũrĩa ikeima kũnyua ikeima ũrata ikeima mahinda
nginya magaturika na maturika igaikara na tucui tuu o muthenya nginya tugakinya handu hakwiyethera nawe tugukurera maiko tugire twarie cararuku na bichofu utwitikirie tondu ungirakara we no utuime giathi twitikirie tondu kurerwa atiriri thiini wa aria matwiroreire gikuyu-ini maiko single mother nyaingi na ringi ona ko ni matiganire na munene wa mu na bungu wa mumbiri ti ati ndagire na munyanyonge ugakora ningi ati mwana wa kihi nio ithe no na mwatigana ri ndwatigire kugia na nyanya we na munyanya uyu we na munyanya uyu we na munyanya uyu we na nyanya anyanya ati mwana uyu onake ndamenya nyaririkana ide no ni umuonetie na ndurenda ona ingi muno na mokaga okuria himo ikaraga na no ona turio hau ri ona ithio cio ndurenda riu amuone riu ugacoka ati no ikarire okuria jatarori au kakauga ndenda mwana ukamwoya na au bakuria jakauga ehe mamu mena kimundu mena kioku inywe na inywe tondu muri single mother na muthuri uyu ndari hori na ndurerarerwo ni mama weri atia agucokeria my father was a senior chief may his soul rest in peace in Kinango na my father mahwira maari macibo itura ritu no njuge ya Nyakero na Kinango South ritiare icokio na gicokio kingiagire no korirwo na tatwira gicokio no gicokio ni muiretu uria thiete akagia ihu na agacoka mucie ena mwana na dahi ke ni tondu administration ya area gonna higweyo ndari kairetu kanini. I am happy to be 50 years March last and I thank God. Fafa ari na thuri akuhi atandatu wa mbere tagwo kihaguru nangi na hindi yo ni gwaciragwo na mwana kiahira na ihu ni riaciragirwo na riakoragwo rigika atia rikirihwo tiari ritwa ria kurihwo hari ritwa riu nyo ni yomoi gotagwo atia kuringana wahira na ihu ugacoka ugatia ugathi ugathinjwo ni mathinjanago na guthinjwo athinjagwo mburi ciganona koguo andu ni maiguagwo ni wataga gutara ciana ciaku mutikaya kuhira na mahuwe ni tondu ni turi na mburi nyingi cia guthinjanwo. My father had 13 boys and 13 girls no ni ndonaga baba ona mami mathi kanitha tugetu karaiha thii mukwenda mburi iriku thii murehe agatuthijira tugaikara njoku-ini agatwira uhoro agatwira agacoka ageta ciana cia ihe ikahutio mutwe tukaigua uru muno tondu ithuĩ tutinahutio mutwe no ni acihutia mutwe kero ikogwa ithiĩ karure ng'ombe ikahutio mutwe kindu gutiri onawe gutiri kindu kiega ta kuhutio mutwe ni thoguo athuri ariu ona ndiri twaihura riria wiriga kuhutia kihi giaku mutwe ndakihutirie ira ona yahituka wega kayogo gikararia thikiriria agacoka akerwo atiriri ndukigeithagia athuri acio agakikanyita guoko babaito nona githaka giki gia thoguo nikirenda kwirigwo nduigie wirorere wivaire kirathimo wanyita nduikiona uige kirathimo umothe bishop ena nyumba ya gwaka guku Nairobi ndire na rugiri ndire na ng'ombe for example koguo murio no aitireirie mahua egwikatia eri ucio ngi wina hau mwana ucio ndari na wira araheo a responsibility au mathukuru koguo kirathimo giki gia kuitire kuhutio ni ithere gitire ho wanyita gerera hari athuri aya thio kimageithagia umerie airetu na nyue mukerwa atiriri gihokei haria he maitu guoi ya kumuhekeria amuigeire mugaikara hau mugakiha macuka mane thoguo mugurire kikorogoco you feel now you bonding na ihe ici ni ciathie nginya ciathiaga kaundu twathia twagetaga wagathua tondu giathie kerete ni kiarathimo aitha riri turaria nyama ri ukahutio mutwe that blessing ciathire ku nikio hakire tondu arume ni matuikire matiguthinjwo mahumaga guthinjanwo mahuma kiingiha maingiha taru niere hakwari ama single mother of 2 ria kwari tiathijirwo niki tondu ndina kabeza ndimwandike koguo ni ndira dictate baba riakwa wenda nwanyita watuika iretu ni andike ri tondu nitugere airetu aingi mandikirwo during the Nyayo era
arume aingĩ makĩbutwo. You remember that? Arume aingĩ nĩ mabutirwo mũno na airĩtu aingĩ mũno makĩandĩkwo. I don't know it was a revolution. No mwana mũndũrũme ũcio athiĩ na atwarĩte ciana ciake thukuru cia igũrũ agĩcoka thĩ. Hĩndĩ ĩno arume mabutwo athiĩ atuĩka frustrated. Frustration yake yumaga na ciana tina kũu thiĩ mũgete manyũkwa thiĩ mwanake ũcio mũtumia ũcio hĩndĩ ĩyo rĩu tarĩ Philomena aingĩ maga kũhika ciana citũ ciĩna thĩna nĩ tondũ aikorwo ndirĩ na mũndũrũme nyũmba community does not accept me as a single mother that mwana wakwa nĩ ageria gũkorwo gũikara mũkĩmonagia mwanangi twathiĩ ona mere atĩrĩrĩ this is your uncle nĩwanyita uncle ĩrĩgua my brother this is your uncle wake rĩ nĩ too busy for my son nĩwanyita o mama wakwa rĩ wa mwana ũyũ rĩ nĩ busy kanitha rĩ nĩ busy metereirio ciana cia kũruithia nĩwanyita community rĩ tarĩu gwitũ kwĩ nyũmba 10 nĩwanyita nyũmba 10 ĩno wamwĩra atĩrĩrĩ tũrere twambe tũmenye ũrĩa ciana ici igũikarĩra uma ciauma thukuru nũ ũrĩkoragwo nao tondu everybody is busy for the child nejo hena kiuria uricokia nguririe no nejo nirore kihinganio na inyu tondu mwakorwo riu mwicingo toguo igari na uria turio ni muthuri ti lebogwa ri ni ati nawe ugwika gutiga ati ni ugukomera matumbe na maturike ati wiime ikeno hi hari horo igie muthingi wa ciana ici no Archbishop Jeriki Barabara ri gwaria tu tukahinda gakwa kiuria hi aricokia rita tondu ni atwira muthuri niwe waigagirira ihe ciake guoko ri na ni kirathimo ri na ngetikira piu na ndire na haja mucio yigikuyu jire muthuri niwe warathimanaga mucio uria utari na muthuri ri ciana ikurathimwo no niguo Reverend Kive uria mata witora uga atiriri mwana wa kahii ariro muthingi thĩinĩ wa kanitha rĩu rĩ hamwe no gĩcokagia nginya kĩu naguo mũciĩ ũcio tondũ we tugire rĩu harĩ ori kuma rĩu we rĩu no Ngai ĩkũringana mĩaka ĩrĩa kĩrĩ hatikĩrĩ ũndũ rĩu rĩ haha nĩ hega mũno kwĩna mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩtarĩ na athuri nao nĩ tũmĩhete gĩtĩo o ũguo ĩtariĩ niĩ ngwenda kuga harĩa harĩ othe hathũkĩire ha no njugire kĩndũ gĩtagwo rĩhia thahu gĩkuũ nĩ thahu na thahu to gwĩka maũndũ marĩa twĩciragia gwĩ thahu ona wa kwĩrigwo ũkerigwo gwĩ thahu wa kwaga gũtuĩka mũndũ grown up na njuge atĩrĩrĩ kĩ nĩ kuga atĩa tondũ hau hena andũ ngwĩcia andũ nĩ maroria mũno hau atĩ twethe rĩtwa rĩũru reke njuge no nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kĩhĩ gĩtingĩnyua muma ndũngĩnyuithia mũndũ ũtarĩ mũruke muma hani na atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũtakinyĩtie kĩwango kĩa mĩaka mĩaka ĩhana no rĩu thĩinĩ wa mũtaũrĩre wa andũ aingĩ rĩ ĩminaga norenda kuga no ithuĩ haha tũramini ũndũ mwega harĩ mũno tũkiuga kĩhĩ rĩ better the boy child na hatirĩ na itwara ikũrũ rĩngĩ no ũrugũre ũndũ ũngĩ ũrĩa ũkwenda no nĩ egwĩte ũhoro wa kũrua rĩ mũndũ wagĩrĩirwo kũrua hĩndĩ ĩrĩkũ niĩ njuge atĩrĩ macio mothe no mage bata at what age no mũtugo ũyũ wekĩrwo mwana mũthingi aciarwo gwĩre biũ mũtugo ũcio nĩguo ũkwendwo ũrorwo wega kũrua kwa nyama tikuiganu angĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ na mũtugo ndarĩ na ũgima ndarĩ na kĩndũ thĩinĩ wa meciria ekĩrĩtwo tondũ mũndũ mũgima mũthuri na ningĩ atuĩka mũkristiano mũndũ ũcio nĩakoragwo wa bata mũno tondũ nĩ ararutwo ũhoro wa ũkristiano ũrĩa Jesũ athanĩte mĩtugo ya gũtiga maũndũ maingĩ na ningĩ mwena ũyũ ũngĩ ena mũtugo gũtirĩ mũndũ wa mata mũgĩkũyũ ũrĩa wĩna mũtugo mwega na ningĩ nĩ mũkristiano nĩatigĩrĩte Ngai ĩbio let me say this atĩ haha rĩ role model nĩ kĩrĩa mũndũ akũraga akiugaga tarĩ ndĩ kahĩrĩ ndoiga ngenda gũtuĩka Tangania ngenda kuona Tangania nĩ mĩtugo
gikuyu gitu to nikyo turacaria iku haha na ndani riu gandu othe na ni ndi pastor wa ndu othe wa makabira mutagwa kwa chacho naye aigitige kuyu no hatu turaria na maraigwa na gikuyu ni atiriri mutugo wambiririe day 1 orwa andu guciara mate kwao na icokio iyo ni etagwo breakdown social fabric ya life iyo maundu maria makoraga ndugitigirira macio mamuturire na macio mekuo no kai gaka toriko twenda batana kwa hari na ndikarekererio muno na kahurwo muno ri juye ati no kongombo no koki nigateaneirio ndategwo muthira tire handu muno ona ta America ri no mekaga black Americans nioma mauta mara meto blue jobs blue collar jobs blue jobs niondo no atumia andu airo Americans ni mandika wo maina mara mega muno no mali bia muno kinyari kwa tuka take over ndera kugatiriri ma nino mutumia wa ma nienda kama mundu na wa ma na mutumia wa ma muciare wega ndangenda kwa mundu me ruha hari ni mutanire wa kiambiriria kia joini toga kihumo twambirie dedication ni Judas rere kanisa ni magongona na what is not dedicated to God niango manema ni maroma cio mothe moru marho moru Judas rere ngirie thondo ndaigwa ari ndenda riri tutigetie ndeka 10 uguo na kindu 15 na ndenda ru twanjie gutiri hande rito niguo tuke tukiugaga atiriri kihonia kia uhoro nikio riu na ndio maikore no turihe archbishop na renda ikemwe ari turari ndui ona kimwe gutikio tokindendeki ndima ndito ni hari tugekeje riu ni hindi ya guthara mahinda tukiaje riu gutiri guthira marathira no kiri ta unduire ri urikara mata umugatoreki niguo na niguo ndirenda na ngarikira muno ugatoreki-ini wakwa ngarikira muno ni gode chairman wa parish ena andu makiria etagwa Lady of Fatima ekuria ngatarugai ena Christians makiria girinyanya acio de chairman wa jigacoka gakorwo ni ndikire uhoro wa unduire wakwa to ndi mugikuyu gacoka gatuika mugatoreki ndage ciarwithe tiguo ndagitwario kanitha-ini njugi atiriri na kihonia muno na kihonia nikio ndiragwethera na ndenda ndiritungurie kiuria tondu nie ni ngoretwo ngurumireire we mwena ungi itegũkuona bwina muthuri witagwo professor ngugi mukauga atiriri na mukahunjia muno mukauga mbuna no egiugirwo mbuna yarume ndikaga atia ndihonaga mukaugira njohimbi inyue na ruriri ruothe na nginya president na nginya thirikari yothe nginya makanitha nginya atumia nginya ciana makoya mathigi makaugira njohi na njohi gatuika ni ekatia ya horerio igacoka ikahana tari kuhando yathiite kuhando hindi yo ya horerire ikarurumuka na mauru mangi meru mahiu muno ono muthi uyu ni ratukanja andu acio morire njohi-ini iyo ri mabatithitio Peter makabatithio Robert Tani makabatithio Michael na Timotheo ubatithitio atia we Timotheo na Sara na Philomena makabatithio nginya makabatithio maritwa macio mothe nacio nio morite makorera njohi-ini na makorera maundu-ini mangi moru na andu acio kaundu kangiri ni athomu ni mathomete koguo ri kubatithio na gutwarwo kanitha-ini ri gutiragiriria ciana citu ciure ndwe tugire twethe kihonia nima tugire twethe ki kihonia tuteme haha turute muigwana ki na mahira na kuratugirwo na thakame enda wega itike guthoma na gutuika professor ona kugia degree ciothe cia PhD ona ugie cia mathabu toni rejo ya andu mathomete mathabu muno ni mathabu ni maritu na andu acio thaici matiri na kiene ni andu aya twitaga andu matari kiene ona kugutiragiria andu aya more njugire atiriri ngiambiriria aterekei tumenye haria bugi yatereire ki muriha tucoke haria magomano-ini ma njira uria Biblia yugaga turore haria twatereire direction na tugathie na tugakinya makinya maingi makinya tugakinya in the wrong direction tondu ni twatiganirie kigongona gitu na unduire witu
tukiyukia kigogona kia andu ageni na maundu maitu mothe tukihana tutakamenda riu na nikio raigua riu ha turorete ri kana ga kahiri ugitiriha ri jugia atiriri kana ga kahiri ithuĩ twĩta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ ri na ithuĩ tũrĩ athuri arĩa makuhĩrĩirie mũno magongona ma kĩama ri nĩ tũheo kamweke na nĩ kũria tũroria kanitha nĩ ĩgeretie nĩ ĩremetwo cukuru nĩ ĩgeretie nĩ ĩkĩte atĩa nĩ ĩremetwo na ithuĩ tũrĩ o kanitha-inĩ na tũrĩ o thukuru twĩ na combination ya maũndũ marĩkũ macio mothe no hena kaũndũ kanitha ĩtarĩ na he kaũndũ thukuru ĩtarĩ kaũndũ ka ũndũire kaũndũ ka ũndũire na nĩkĩo tũroria ona nĩ tũroria thirikari ĩtĩkĩrie ũndũire wa andũ ũthomithagio cukuru-inĩ ithuĩ twĩtĩkĩrio tũthomithagio ciana citũ Gĩkũyũ mĩaka ĩtatũ ya mbere nĩgetha tũkamekĩra maũndũ marĩa matangĩkĩrwo nĩ gĩthomo kĩa thikũ ici ona rĩngĩ no tũmũrĩhe njonjo tũkwĩre atĩrĩrĩ woiga ũheo mweke tũkugwo na wĩna mweke angĩkorwo aratongoria parokia ya andũ 8,000 rĩ twambĩrĩrie hau hana kwa mũthikabu no gĩtũhe kĩhonia niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama Gĩkũyũ na ndĩ mũthuri wa kanitha ndĩ mũgatoreki kuma rĩrĩa ndaciarirwo na tutigathiage mutweithie muno hau athuri a kĩama gutigatuĩke twathiĩ kĩama ikarĩ ota kĩmandi kiu nĩkĩo kiugo ndinathomithio mũthuri nĩkĩ no anyita urutĩte mbũri igĩrĩ ithatũ no ndwathomithirio mũthuri nĩkĩ njuge atĩ let me give you a very practical example rĩu ya kĩhonia Mr. Jenga niĩ ndĩmwĩrire mami atũrete twĩ ciana 11 mami Mobi ahikire mĩaka 4 tu nĩkwenda mũnyite ha mũno tũrĩ tũrenda no ndũ nĩ very personal na ndiũ kana no ndiugire TV no reke ndiuge tondũ no teithie mũndũ very personal mami ahikire mĩaka 4 kĩgĩa ciana ici na nwega kugweta ndiugaga ũguo ama motivational speaker no thutha na nĩ aracĩirio ko kĩarĩ kĩhiko gĩkinyanĩru Gĩkũyũ thutha ũcio nĩ mahĩtania nĩ mwa kwa mũthuri we thutha ũcio akĩgĩa ciana ingĩ kenda niĩ ndĩ namba 5 na nĩkoretwo tũkĩhoya kĩrĩra mũno kũrĩ athuri taya na nditakũgweta matũteithĩtie mũno mũgathiega mũkona kwĩna tũmahĩngĩca thĩinĩ wa family na finally athuri matwĩrire atĩrĩrĩ ciana cia mũmbirĩ mamu wanyu after kuma kũrĩ mũthuri ũrĩa arĩ ndagĩire kĩhiko kĩngĩ onoguo nĩagĩire ciana no hatirĩ handũ mũthuri ũngĩ okire agĩũka kĩraci akiuga nĩ ndoya mũtumia ũrĩkũ athuri maratwĩra atĩrĩrĩ baba wanyu ũrĩa original wa kĩambĩrĩria no ũrĩa waracĩirie mami wa ũrĩa waracirie o harĩa onoguo tiwo mũciari kiugo Philomena augire kĩa hinya mũno na kĩo mbũragia Gĩkũyũ no warathimanaga athuri maratwĩra atĩrĩrĩ Baranginyo mwenda kĩrathimo kĩa ũndũire wanyu mũthiĩ mũgethe mũthuri ũrĩa amwe kĩrathi Jenga witũ tũrakora mũthuri nĩ akuire 6 years ago yes na matiganire na mami tarora harĩa tũracoka Nderitu matiganire na mami over 50 years ago turathiĩ gwetha solution kĩhonia kĩa mĩaka 50 50 years na turatwarwo nĩ athuri maratũtara na nginya tũgathiĩ kanitha ratwĩra kũrĩ maũndũ ma kanitha na maũndũ ma ũndũire niĩ bata wakwa nĩ aranjĩrire ũguo ndikũmũgweta rĩtwa no mũngĩ no ndĩmũgwete aranjĩra ongorwo nĩ kũmũhoera na kũngorwo nĩ ngũmacimũ irio wanyu na tigũma kwarĩ ithuĩ nĩ tũkũruta ta kanitha no ũndũire tũtingĩhota ndĩrenda gũkwĩra ũma mwaka ũyũ tũrathire tũrakora mũthuri ũcio nĩ akuire no luckily brother yake ĩmwe na tũramuoya tũranjia rĩu harĩa mami atigĩtie kũracĩrio hathire tũreka ũguo na tũraigĩrĩrwo moko na no ngwĩre bwana Jenga bwana ũrambĩrĩria gũtoro nĩ mũthuri tondũ nĩ kagwĩta mũthuri ũyũ nĩ tũrathiĩ rĩu ũrambĩrĩria kuona irathimo wambe kuona irathimo nĩtũgoka Jenga no nyende gũkwĩra kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ waragia ma itekwenda gũtĩteithia kana kuongerera cumbĩ mũciĩ witũ nĩ ũcenjetie ũguo Philomena rĩu nĩ kĩama kĩu kĩama ũcio wĩra tũrutĩte ũrĩa kĩama Philomena otarĩ ndagĩkĩra niĩ ũrĩkĩenda kwĩra mũndũ tũrenda Archbishop arĩkiuga kiugo tũkĩkinya na group ĩno twĩ haha nĩ atĩ mwana wa kahĩ tũtina exhaust debate ĩno tondũ koguo tũmwĩte rĩngĩ twamwĩta nĩ mũndũ no harĩ ũndũ ngũria athuri amehana athuri acio mũtwĩroreire
na atumia acio mutwiroreire rera mwana wa kahi wewe mutumia ta muthuri uria ungienda rera muiretu rera mwana wa kahi ta mwanake uria ungienda ahikie muiretu waku rera muiretu waku mwanake waku muhikia na bado we mutumia rera kimwana giaku kana kia tondu ringi no gukwirero ni gukua ciana cia mwana wa nyuko kana cia muru wa nyuko cirere toria ungienda anake ega aria mangihikia airetu acio angi mutonge tondu kiu nikio kirathimo tondu tiaciaragwo tutuike single mothers kana single fathers tondu mekuo yoke njere athuri a mehaha single mothers does not mean ati to kuhika kuri okuagirwo muthenya wa mbere ni single mother na akoro kuri ciana cikoretwo igitongoria nginya mathukuru-ini ni cia single mothers tondu atumia acio marutaga double effort joke ndugi atiriri mwone ruriri rwa Maathai mwonekaga rwi thutha muno no tuhitwao tumenyereirwo no kage githomo kia English academic no amenyereirwo mwana kiocio nginya muthenya wake wa gukahikania ekei tunyite mwana wa kahe tari mwana tari muthuri uria tukenda atuhikie kana baba uria we ungienda ndamutigana thayo atumia anya mumenye ni tugathi kuruta ithanduku riria riatigirwo kuu kwa mutumia agikua na tukaruta na mwetekera tucemanie niguo mutumia ucio arutirwo ithanduku riu ria gikuo turaga nyumba tucemanie riria tukuona kahinda tugira kuma hario we no ngai kigo kia mure ni mohoro ndungiarikana na naihenya ona tukutia twahutia na ni uhoro ngiari uguo ringira anoma ngicanirwo no ninguna ukiugo statement imwe ati mundu wothe eriririe kuhoerwo kurathimwo ni mundu uria tugana githungu authorized not ya briefcase ndakagaithierio maundu ma tuhu mundu rakwira moko bugwa umenya no it's true ona bible nigite uguo mutikahike kwigirwo moko ni anybody nima kiu umenyerere tondu wata kugira kurere ngoma ingi utewachigwa wambie kuigwa na maiguaga ukaigwa viti ya kuja na kwa gutiyaga acha no raigwa tu no raigwa kenda no raigwa kiriria ukwenda riu ni kuho nyimite ku wakwiriria muno na ningurire this na johi is an addiction it is but that's really short ati ti ahunjia othe very true authorized very true acha very true acha kwe muhunjia na kwe murathimani amure authorized person by God ati ona akohorari nimukuona niukuigwa ma yohoro cio riga ege kanitha tondu taruo muthu horo thukite ni undu wambia kwenda dio urathie no maka of course magongo ni mauti maheanirwo mugothi uria wagirire it's true not everybody urigera gwaku veromena ataigire ciana ciaku moko hapo kana kuri ongi tani kure hunjagia ni ndimeraga be careful ndukareherwo roho wa thina na mutiari wata kwirwo roho moko ogirwo roho wa thina wa mungu tumutikoimira ni mundu ucio kana wa uichi kana wa uragani kana wa maria mangi kana wa maraya niguo mwingi muno wacio ona wa kugutara ni maroho moru anake ni maigirite o maraya ni gitagwo kinya America I travel about ona ngando kandi guthie na ndege ni vietele jikemuro over 115 nations gicokaga over 40 years listen to me ona ndi na matigiti ngurirwo ni andu na ndiguthie weekend ndi na matigiti maigana ona business class no nigenda manda atinga maigireke moko andu aria oge they have no value matugagate value rene muno they have no expense matugagate ne goro ya kirathimo haria angai egi horo ri hana atiri o hanini ni ati na nyumutige buzi kumathando akumuyera moko uguo it is true no we koinde gituri na wara gututara meho mati keiji
nyanini let me be honest no koro hitaka jando the no kone andu atatu tulia kugene ni anyinyi arutia magongo nare ama kindu kiria magongo nao magithura ni gutukania. It is true. If you mix Very true. God spirit okogoro chame tiana gutukania maroho atiriri atukania kiwatiriri Isaiah 44 mwadi wa 25 atiriri ngai uri ngurukagia ngai wawe iru ngurukagia andu aria ndi finance aria metuaga ni amautia magongo amangona amaheni goda to ndero atidikilio kaigo di kanitha eno ndik onda ikemwe njugi atiriri nigukena ndirakenire manjira nituthie nyumba-ini ya Jehova. Let me tell you this, ninda undu waire ogwo mutongo ogwo muthamaki mundu wa ngai biu akiuga Zaburi 122 nindakenire muno riria manjirire nituthie nyumba-ini ya Jehova. Maguru maitu ni riu nikuo marungi umuthi ihingo ciaku na thiini we Jerusalem. Jerusalem owe wakitwo tagituro gitumaine wega nikuo mihiriga ithiaga ikiambatagira mihiriga oyo ya Jehova ni uira hari Jehova igithiaga kuo gucokeria ritwa ria Jehova ngatho ni gutuika ni kuo kwaigitwo iti iria cia cira iti cia unene o iria cia mbare ya Daudi ni akugatiriri athuri othe na mici othe kei tucarie ngai tucokere ngai ringi tucoke nyumba ya ngai. I'm telling you ona twathie tuke success without God heri what really uthamaki waku ni uke success kana otani kana wa bia kana no ate kana wa gutura muo miaka mingi it is only when watonya nyumba ya Jehova. Hano na kwira biu ona musiario wothe amenyo guo ucoke we tia guthia ugatwara ciana ugacitiga macokete kuria ciana andu Sunday school amegangitiro yake kate agathie he ange mratuma maids ciana go ni maids na chi maithe ona manyina macio aria mathomire Nairobi kwanja uko na ngari hare ikarikia twana na kairi tukangi warekereria muci waku tuhitu waku kaika uramweta ni ka maid mwanake jira tiriri o kete counseling arangira we understand athambirie kana rakahe karambiria gwika tumawiko twa waganu giteini gakamukora aturia era maitu eri aramure eyo ni life le mwana wako no makamenya maundu mo riri kana kanini ngoda mwitira thuri kiama ni undu ucio ri undu no wagweta kiama na ni mehia muno haha kwanja thuri ya ihunguyo ihunguyo nyenenge muno nya matoi makenda gohoro wa ngai ugutwarira ati Sunday school mwana waku ni hauti horathi kumutwa nigetha utigire ni arutwo na no nginya tugwita haha ringi na tuke twariririe uhoro uyu ringi tondu ni haha no kuhunyirira twahunyirira no kuhunyirira no ni tuguka riu twari uhoro uyu nyingi wi murikariku enda gwitira thuri kiama bururi wothe tondu rucio kwina kiama ni twakigweta kiama ri kiama ri njitire athuri na muthikabu rucio mwaki wa macurie kwina mburi cia kiama uria tongoragio ni Irungu wa Mwangi na njugi atiriri muthikabu muthie kunene muno mutware uhoro wa ngai na uhoro wa kuhonokio na ruriri rwitu no mwambiririe guku gwitu Jerusalem gikuyu-ini guku gutirana macio makure gutirani rititi wa ndega gutirani rititi wa ndege tugukinyia hau na kai tukinyie hau na ni toigua ati ona
ona gukirutagwo magongona ti andu othe makiria thĩnjĩria ti andu othe makiria athĩnjĩria Ngai mundu wothe watahikana turikiririe niguo tutiriheri maiko twina Twitter Samuel Mwangi arauga ati riria mundurume aimirwo chance ya ku explore no rio maundu mathukire akauga ati akirwo ahikie mutumia umwe na emenyerere tuiretu ake Johnny Prince akauga ati deretwo ni mutumia wiki na akauga ati ni wakaja kuma Kayole atumia maheagwo gitio. Asante sana Johnny Prince. Samuel Mwangi rege akauga ati mwana wa kahe aciaro akoragwo listini ya maundu maria atagirirwo gweka without explanation. Yes, heagwo kirisi kide neno darero tugekyo nyu wake. Johnny Prince akoiga one of the causes of increase of insecurity na crime ne mwana wa kahe gutiganirio jemo the rich boy. It's a good topic points and educating ne da thoma ne mathoma muno Timothy Waweru one ngarana tugithia Timothy hena jemo the rich boy arauga the problem is that the whole society has focused on building the girl child leaving behind the boy child. Tugoka he thank you mother Dogo no got the topic is good na ukoga ati ni wathoma muno Timothy Waweru nake akauga twanirire thigira na tukete tugitwara irua cia na kanitha-ini ni tucokie twaninire thigira niguo arauga na akiuga ati tugitwara irua na ciana kanitha ni tucokie rwe mukaro. Thank you muno Thuo Kenyua ukauga ati you really like the discussion, you are learning a lot ati na no athoma uria ukuplan your future. Johnny Prince akauga ati the absence of male model ni erehete wairimu wa kama thigira ndugicokio tuone kana maundu ni mekwagira na IG thank God Jogona akauga ati ureri wa basire tweheria ruthaju metagwo tubaba na tumam makiria tubaba ati tubaba na tumam makiria ya mothe matire na mundu wa kwirora twina mundu wetwo Joyce Thuo arauga ati arafolo kuma kuria Dallas Texas matha ndungu thengio muno na mundu wetwo Kimpton akauga ati akondani sana thĩinĩ wa Kimuri na nĩ andũ angĩ aingĩ muno makoretwo makiaraniria na ithuĩ ona njĩra ya Facebook na tukauga nĩ thengio muno Karo Metumi asante sana God Truthi agitwirorera kuma kuria kundu gugwitwo England United Kingdom ni turamucokeria ngatho muno tukurekeria hau jenga kwina mucemanio witanitwo breakfast muri nyanya Saturday hala Pan Africa Hotel na no nyende kwira andu aria mundu oke athikirie ni Christian businessmen breakfast empowerment na nitha imwe na mundu ni wega moke na ona women they are also there rushine na tickets you can talk to me tonenge da uthikirie mwaria tumufurahite kuma far away Nigeria okariria ndu na ni agaguteithura handu mweri nyanya Jumamothi rengi Pan Africa Hotel no ndugoke utabukite. Asante sana kuri uri nyothe muratwariria mire wa irimu ni andu aingi muno oboi wa Githurai Martha Ndungu thank you so much. I mean ni andu aingi muno twakihota gukorwo kimagweta othe turikirie hau twacokia ngatho na twacokia ngatho muno thengi tumona muthuriti Mbogwa Mobi ni mutarani wa ciana cia kai na ciana ciothe thengi muno muthuriti Robert Jojo na mugatoreki na ninge wekotwiria hari dudu ya kana ora mitugo ya utoire nitumana Philomena wa irimu mwaura Philomena congratulations ndu aukirera anake acio na ninge Archbishop Dr. Jerry Kibarabara ndu agwitikira guka haha twenda kugatirire Michael gike tunokia biria ni tuona kwena thina hari yori loa na thina wa mwana wa kahi nima toroiga ni thina kihuma mutorio nikiyo ithie na mbere leto yakwa ni jamba ya wera nima toroiga atiriri aria makurathima go marathime na waria makurumaga umeterie hinya wa Ngai umere atiriri
amaturie na amanyarire amaturie muno na acoke amanyarire no arume onao turera muthenya wa Monday ninge kera mwena ro twa Inoro radio kuma thaa 3:30 nginya thaa thita cia utuku. Niĩ na niĩ njĩtagwo Michael Jenga kana Jenga wa Mbui, na ngauga atĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mwĩ hamwe na ithuĩ, na mũtindie thayũ mũngĩrore magũkumia. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you.